weu rehe moko ngimunengera moko twari na nyawira rea witu maitu akindwira maita matano kijira Ndirango nie ngwenda haria ngathikwo ri nawe riria ugakua wirege ciana ciaku ugathikwo ha rukayo nanye njui haria ngahurukio tondu noguo maitu akiugire no nginya nginye miaka ta ya maitu na ndeto icio tukirikia ngikira ka video kau no horo cio githira na reke inde mwire akwa muri muona Ngai na maitho ndonire Ngai na maitho hindi iyo tondu wa ka video kau tu ndekirire thutha wa kindu ta mwaka wathira ndahurirwo thimu ni muthuri umwe akihurira akijaria gukwerwa atia ni kwega riu ri hari mundu uragwetha na mundu ucio aragwetha tondu ni anda mwaranirie nake ndimuhe namba yaku ingimira muhe namba yakwa mundu uria wahurire thimu ya mbere ni brother wetagwo Apostle Kiongo ni wa kanitha wa Jesus Winner na mundu uria wajethaga ni murwanyi no cio wetagwo Bishop Edward Mwai wa kanitha wa Jesus Winner akihurira thimu kija Ndirango ni ngenaga muno ni tondu uria uikaraga na maitu akijira nie tureretwo ni cucu witu noguo twarerirwo ni cucu witu ithu irathimo iria twina cio ni kirathimo kiria twamukirire kuma kuri cucu akijira ni Ndirango he kiheo gwenda gukuheo ni gwenda miario maitu aririe ikinyanire na karibu sana wada Joy akijira ni gwenda miario maitu aririe ikinyanire tondu kenda maitu agutige uri na thiri Bishop akijira riu ri ugaka tucemanie muthenya wa rucio tugithi tugicemania akijira riu reto icio maitu akwirire ri wacio iri atia ngemera riu ri wabere ndio mundu munini no ndiageria gwetha tuindo no rimwe ni tuonekaga tukahuthika so no jage undu munene muno ingika no Ngai ni urikaga kiama akijira uthie wethe mugunda tiga mwathikiriria hau akijira uthie wethe mugunda nigetha hari hau kahu haya maitu akahurukio onawe uhurukio ha reke ngikwire ni tondu ahuri thimu kuri Friday kuri muthenya wa on Monday ndonire mbeca ciari na noti nyingi muno kinya ngiamba ngimaka kinya ngithi bengi kuria manager kana ni ciama ni kumaka kuria ndamakire tondu ndionete ingita icio ni ndokire ngigura mugunda uyu ndagura mugunda uyu tondu nie maundu nyendaga kumeka na waragania na nikio kiratumaga wone kinya haria maitu aratuhoka ndiraga kira social media tondu maitu ndaroi ku hesitate aroi kwaria ndeto cararuku emutiigua kinya uga gamba kenyuagira kanitha-ini ruku oguo ngioka ngimera ni ngugutwara ukahande muti kana ngakuonie haria ngakuhurukia agikenda muno na mutumia ucio akirira agituma nani ndire muno tondu ni aririre agicokagia muno akiuga kodi agodia kurerire ri ningi kinya haha agituma nani ndire thatuokire nake okire akijira Ndirango nie ngwenda gukahurukio haha hau irima riu ria maitu turenjire tini ndiracagurire ni maitu wecagurire we mwene akijira Ndirango ngahurukio haha na uhandire muti wa kiruru tondu mundu ahuruka ni ndaga kiruru agiuka tukihanda miti nake wega kijira riu ndahurukio haha nawe wahuruka ukahurukio ha ukahurukio hau no thikiririe tihuruke undige guku githaka-ini ni uke unjikaragie nigetha nyona thairio riinukaga riu mutumia wakwa no guo aranyenderia kijiraga nyinukage tene tondu maitu ni arandora na ngimwira maitu riu ri tugwika atia akijira aca guku no nginya wake nigetha uke unjikaragie ndekira ka video kau tona kono ndiri video tarekiraga ya maitu ndekira the same Bishop called me kijira Ndirango ndaigura ria ningi maitu araugire thio thime nyumba iria wendaga na nyumba iyo ni weno uria Bishop Ruhi na ni gucokia ngatho cia mwanya muno tondu nie Bishop nie ndiamui ndamunagira TV-ini na ndona ni atumite representative ni joyo nake ari njira no gikwata kinyite tuna Pastor Elvis na Pastor cia girugama i pastors acio ni pastor ma Jesus Winner kuria Ruisabu na ni joyo Bishop ni aroka na agaguka ni joyo ni mugoki mu represent nyende njuge riria maitu tuokire nake haha ajirire Ndirango nyumba iyo ni ningakia mwaki na maitu atanoka kuhuruka ngimuoya ngimurehe agiakia mwaki na njirire kiugo giki
mundu akagerio mutimia akagerio mwaki-inĩ nyaciarawe nigetha ndakanore ona inuka kwao arĩtigaga mwaki aumbĩka no athi kwao ndangĩmina thikũ ithatu tondũ mwaki nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũkũhora na mwaki ũngĩhora ũgĩkũyũ-inĩ nĩ kũrĩ magongona marĩa mekaga atĩa rĩu nyina mori nĩ wathiĩ kwanyu thikũ ithatu itikanathire wanyita nyende njuge Bishop Mwai ngatho cia mwanya mũratũnengerire ihua hĩndĩ ya maitũ arĩ muoyo tutikariganywo nĩ wega wanyu mutumia ũyũ ũhurũkĩte haha nyararĩ na mũrata wake nyina Wagura eko Wagureha Wagura nĩ akinyĩte njũmau njĩra marakwa matakinyĩte nĩ tũgwĩka atĩ nĩ ngũmuonia nyina Wagura narĩ mũrata wake mũno na hĩndĩ ĩrĩa maitũ arathiaga kanitha rĩrĩa matwaraga na nyina Wagura tondũ nĩ kanitha wa IPC ekinya nyina Wagura na hĩndĩ ndatua kwa matwara nĩ ndirikanaga rĩmwe hĩndĩ kwanyitanire mũno kanitha wa Idiha Muiga maitũ athiĩte hĩndĩ ya igongona rĩa maiko eko maiko ũyũ na nĩ John atigĩtie rũtũndũ ngari-inĩ Bishop tondũ maiko ũyũ hĩndĩ ĩrĩa amũragwo maitũ anjĩrire nĩ tũrathiĩ kwamũra maiko no nginya ũhe mbeca cia gwĩka atĩa cia kũmũtwarĩra maitũ ngĩmũhe 100 na kenyina Wagura ngĩmũhe 600 ngĩmanyina Wagura 500 ma cukari na igana ũtwarĩre maiko no rĩu maitũ hĩndĩ ĩrĩa mathire kanitha atĩ muoyi wa mbeca rĩ tondũ maitũ aikaraga mbere atĩ muoyi wa mbeca ndiũ kana arĩ gathegea kana arĩ ũ muoyi wa mbeca agĩũka okire ambĩtie gwĩtia maitũ agĩcoka ũmondo akĩruta 1,000 aneana 1,000 na kanyina Wagura akĩneana 100 nyina Wagura nĩ mũcanũku akĩneana 100 aneana 100 rĩu horo ũcio ũgĩthira rĩu maitũ rĩrĩa aneanire mbeca rĩ oririe nyina Wagura nyina Wagura ũkũhetwo cigana nyina Wagura akĩmwĩra tiga kũnjũria wani wewe timia na mbeca we tiga kũnjũria maitũ akĩmwĩra akĩmwĩta kanyamũ karĩa ndigũtinda ngĩanĩrĩra kau akĩmwĩta ũguo o hau kanitha-inĩ amwĩtĩire hau akĩmwĩra ndũngĩnjĩra nĩ cigana rĩu niĩ maitũ ndainũkire akĩnjĩra niĩ ndirangũndakarĩte nĩ nyina Wagura tondũ aratũmire hothe 1,000 rĩu maiko ũcio ndĩrarutĩire 1,000 ĩyo rĩ maiko no oke andehere mbakĩ gũkũ ndekĩraga video kau mũthenya ũyũ ũngĩ maiko arĩ na ndũndũ 10 maiko every weekend nĩ arokaga kũrehera maitũ mbaki na maiko akorwo nĩ ũtigĩtie rũtũndũ ũnengere no andĩ na Kenya ũnengere rũtũndũ rũrĩa ũtigĩtie so nyende njuge maitũ aratũrĩte ũtũro wake na angĩkorwo harĩ kĩndũ niĩ ngũkobia harĩ maitũ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe kwenda andũ number 1 tondũ maitũ arendete everyone agacoka maitũ ndararĩ no hinga na ndarendaga kũmenya we ũkuga atĩa angĩkorwo nĩ ũmarauga we watihio ngoro we nĩ haku ũguo nĩguo maitũ aratũrĩte no ũguo kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ ngũkobia ũndũ ũrĩa ũngĩ ũratũmaga ndungate mũtumia ũyũ na kĩo kĩnene mũno mũtumia ũyũ hĩndĩ ĩrĩa mami ahurũkire cũcũ atigirwo na ciana citũ iria nini na niĩ ngĩthiĩ ngĩandĩkwo wĩra na gũkũ Karĩmĩnũ wĩra wa kũrĩithia ndandĩkirwo nĩ mũthuri wetagwo Kĩgotho warĩ na matatũ yetagwo New City ngĩikara kũu ngĩcoka hĩndĩ ĩrĩa Kĩbakĩ aingĩrire gũtuĩka president tondũ nĩ ndandropete cukuru ngĩũka ngĩcoka cukuru so ndaikarire kwa mũtumia ũyũ na harĩa ndakomaga thĩ na rĩmwe nĩ ndirikanaga no ũcio ndikariganĩrwo kinya rĩrĩa ngahurũka mwaka wa 2006 ndwarĩte ritho rĩrĩ ngĩkwo operation ndakombete kanyũmba hau opposite ha maitũ nĩ okire akĩngora ndĩna bandage maitho ayũka akĩnjoya okire kĩndũ thaa 4 kĩnjĩta Ndirangũ ũka ndũgũkua ta nyũkwa ũrĩa akuire itaramuona akwo nĩ ũgũkuĩra haha ngĩonaga mabiũ na ndarĩ kĩmona ndakoto ndauma rũĩ ndaikarĩte mũno kuma ndagĩmara maitũ akĩnyita anguire na mũgongo wake mũtumia ũyũ hĩndĩ ĩno mwaka wa 2006 rĩ ũreciria mũtumia ũyũ na mĩaka igana hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩo mũthiangu anguire akĩndwara gwake nyũmba akĩnjĩra Ndirangũ koma haha ũrĩkomaga haha rĩu nyineke ngoma gethi ndakomire gatanda gake karĩ ka mĩbira karĩa mwakomaga mũkaharoka hau inyuothe kau nĩko ndakomaga na rĩmwe nĩ ndirikanaga mahoya marĩa maitũ ahoire mũthenya ũcio harĩ ihoya rĩmwe tu ahoire
na nä ndurire må no na nä ngå tå ra ndä rä ririkanä na nä kä o ndä ramä sure maå marĩa mothe maitå arendaga mekwo ahurå ka gå tirä å ndå ona å mwe twatiga tå tekä te maitå ahoire Ngai akiuga å Mwathani honokeria gaka tondå nä å rathire na nyina rä iganä ra na nyina rä u å honokerie gaka nä gakandinithia å kå rå hingo nä kä o kä ratåmaga wone every time nä ndä rendaga gå create time ngathiä ngona maitå ingä aminire thikå igä rä maitå anegenaga gwatuka agathie akoria mutumia akamuria Ndirangũ rĩ kai arĩ kũ agakiuga maũndũ marĩa atĩnjĩkaga na kũu taũni na no kũnjigĩrĩra tu niĩ maũndũ macio ndingĩka ndĩmwamũre niĩ no rĩmwe mutumia wakwa nake rĩmwe manyitanyire na maitũ makĩambia kũbangĩra mutumia ũyũ wakwa na Naomi rũgama that is my wife anaitwa Mama Maureen andũ aingĩ matirĩ mamenya nĩ ndĩ mutumia tondũ ndamwĩkĩra social media-inĩ I have never ona ingĩ mamuona thaa ici ona rĩrĩa ndĩrarĩ metha-inĩ ya kagoni kũrĩa hiki mararakarire mũno maigua nĩ ndĩ mutumia tondũ kũrĩ mararĩ na mwĩhoko igarathi hĩndĩ ĩrĩa mararagia nake nĩ akinyĩte handũ nake agathoma na akamenya mutumia wa maitũ ũrĩa endaga maitũ akamũria tondũ wa mbere maitũ harĩ kĩndũ kĩmwe ekĩte maitũ nĩ atambũrĩte mũndũrũme wĩna atimia erĩ gũthiĩ na igũrũ that is number one mũndũ wĩna atimia erĩ maitũ nĩarendete mũno akĩaiguire wĩna atimia anjĩraga Ndirangũ ũikie atimia ona wakinya 15 ta nderi wa ng'ombe ta nderi wa ng'ombe nĩguo anjĩraga nderi wa ng'ombe arĩ na 40 we Ndirangũ nĩkĩ ũtarĩ rĩu nake akoria mutumia we nĩwe wagiririe Ndirangũ kũhikania mutumia akamwĩra ĩhĩ ndamũheire rũtha rĩu ciara ũngĩũka hwaĩ-inĩ mutumia ũcio arũrĩte atĩa kanjũria we rĩ no ciana ũrarenga tondũ mutumia nĩ akũhete rũtha rwa gwĩka atĩa rwa kũhikania so maitũ we mwene araragia kĩrĩa kĩrĩ ngoro-inĩ yake na ngũcokerie ngatho Naomi hĩndĩ ĩrĩa ndahikirie mutumia ũyũ nĩendire maitũ na ndĩ hinya mũno kuona mũirĩtu wahika kũndũ akenda mũcia ũngĩkona mutumia waku endete mamu wanyu mutumia ũcio mũhe gĩtĩo ndakanarakare nĩ tondũ waku tondũ ti aingĩ mendete kũrĩa meka atĩa ũiguaga matũraga mbara no mutumia ũyũ ndarĩ aira ngoro mũthenya oro no ũmwe na nĩkĩo ndauga ngũkũhe mahũa makwa ũrĩ muoyo nawe ngũkwenda ũturwo nĩ mahĩndĩ ngũkwenda ũturwo nĩ mahĩndĩ we no nĩ ndĩramwĩrire tondũ maitũ nĩ aranjĩrire na nĩnjũĩ nĩ mwaiguire akiuga augire ngĩe ciana cigana anjĩrire ngĩe ciana 15 tiguo anjĩrire na rĩu we na ithatũ rĩu koguo wĩna another 12 ciũkĩte koguo muona ngĩgĩa twana tũingĩ mũmenye nĩ maitũ ndĩreka atĩa ndĩrahingia wendi wake thengio mũno hĩndĩ ĩyo mutumia wakwa ndiaugire atungatĩte maitũ for 17 good years tondũ kuma ndahikania nĩ mĩaka 17 ndirĩ wairo na niĩ Maureen rũgama ndĩ no mũigua akwapi Maureen ũka mũtigũra ciana ciakwa social media-inĩ that is my daughter kinya we amorera gũthiĩ kuona mũirĩtu wakwa nawe that is my first born tutũkĩrĩ tũnini na arĩ grade 10 na njokie ngatho kũrĩ inyuĩ tondũ ciana icio nĩ irendete maitũ witũ mathiaga kĩroko makamũtwarĩra cai no rĩu rake maitũ kinya Maureen ũyũ wakwa no aramwĩraga atĩ na rĩu ndehere kamũndũ kahe ngiri tondũ rĩu arona maita harĩa Maureen mwana wakwa akinyĩte akona harĩa arĩ rĩ nĩ hwahikĩire rĩu agacia no tatene ndĩna ngatho ingĩ cia mwanya ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno Wanjirũ rũgama onako nĩ ũheagwo mĩtũngi rĩmwe that is my sister Wanjirũ rĩrĩa acokire mũciĩ okire agĩikara hau akĩambia gũtungata maitũ na ndarĩ anoga no yo maitũ aratigire anjĩra ndĩmwendie 2,000 rĩu kwa mũndũ ena 2,000 anengere mũndũ ena 2,000 anengere Wanjirũ gũcokeria ngatho cia mwanya you are my sister and you know how much I love you thank you mũno ndũrĩ wanoga nĩ maitũ ndũrĩ wanjĩtia kĩndũ kĩa maitũ gĩkaga nĩ ngũkwĩra Ngai akũrathime na Wanjirũ ona tũngĩaga indo ingĩ ona tũngĩaga mbeca twage kĩndũ kĩngĩ irathimo iria maitũ aratũtigĩire nĩ cigũtũgitĩra nĩ cigũtũtongia na nĩ cigũtũtheremia ikarathe Wanjirũ andũ acio nĩ matungatĩte andũ acio erĩ Nyawĩra rũgama Nyawĩra maitũ ararĩo na mũndũ rita rĩake Nyawĩra harĩ kĩndũ oĩ kũruga mũno kĩndũ gĩgwĩtwo pancake
Nyawira araruga gatupanike kinya maitu akanjuria Ndiragu Nyawira ri augire ndikari atunya muturia aturaga arugaga kandehera hingo ciothe maitu angiarire no nginya ngiretirie pancake cia Nyawira na were ya thengiu muno na rothe tuciaranirwo cucu thengiu muno we niwe twatigirwo riu na we niwe turorete iguru ndukorwo ni hinya ni ndirereire maitu kindu kiria aratigitie thiini wa thi ino no mwari na nyi ndakwira mbere ya andu aya cucu nigugutungata nie wira waku ndikaringiririo ni mundu ndiri hindi ngathaithwo ati gugutungata nigugutungata wendo ndironagia maitu riu wothe wacoka hariwe tondu riu we niwe twatigirwo uri gitugi kinene ngirikia mutumia uyu atungatagwo kinya ni mami hindi ya mami ari muoyo na moigwaga akiunjuria tondu rauga ni ngukua ri rauga ndigukua ri nyukwa ri athire ogeni agacoka ni agacoka githe ndathire ngikimwira maitu ni ndikuga ni ngukua horai no reke tu Ngai akuongerere kamweka miaka tuhote gugutungata makiria na maitu miaka yake yothe maitu ndari arwara maitu nderirwo ni arwara twaina mwecimu akanini kega na kundu gwitagwo na Rumoro maicisa akihurira akinjira wathinde ni arwara na ria njiria ni arwara ngimwira ni atwarwo thibitari no ngimwira wathinde ndagahutio itakinyite hau tondu maitu hari kirumi atigite akiuga ndakana thecwo cindano ona angigakua kindu kiria maitu aretigirite thi ino no cindano so ngimwira mutikamuhutie cindano itekete atia itakinyite atwarwo thibitari ha mirima akiurite ndokire thibidi oka thibidi ngithiki mukora ngimwira riu maitu ri nui guku niko iguku ni thibitari akinjuria Ndiragu wandehe thibitari huthire mbeca ciaku tuhu na nyini gukua ndirakua ngima maitu ni ndina mbeca cia guguthondeka tondu thibitari ino ni yakwa ndamwirire ni yakwa ni gatha konta ndirahuthira ki mbeca tondu ndakuigwa handu ingihuthira mbeca uru ngimira thibitari ino ni yakwa na ngimira maitu tondu guku ni woka ri ndagitari mauga uguthecwo cindano 10 aigwa 10 no mbo augire ku akiuga Ndiragu jaririria baba jaririria otawe ndi nawe jaririria matigathece 10 no mathece imwe ngimenya ni agarura ki kirumi ni ekatia ni augukwo riria thecirwo ekiru tondu ndamenyaga cindano riria ndagwikirwo ya mai ya mukiha so ndamenyaga riu iyo ni kurehe thina riria thecirwo etire ndagitari ucio okanyamukaria ona gatire ruo akiuga na uthece ingi na maitu agithondekwo na akiinuka no ainuka tukionania pia gucenjia mwiri akiambia kuiba tari kunura riria nderirwo riria ndathire ifatu ndathire kuri kiroko sade kiroko ngithiki mukora ngiona uria ahana aibete mwiri wake ukaiba biu ngimuoya ngimutwara thibitari direct kurwitwo KNH yothaya ndathi kuba kihurwo mbica hahurwo mbica gukioneka githuri giake giothe kihuire mai na kindu kia tumaga githuri kihure mai ni tondu ngoro yake ni yabetie kufail ikambia kuhura kahora riria hurirwo mbica ucuka ngoro yake ina thina ni akwamba guthondekwo agithondekwo na akirutwo mai na maitu agicoka nomo na tukiambia kuria nake ngamwira Mikaeli ni andumira mbeca niguo munengera 10,000 akare irio cigathira aigwa Mikaeli andata Mikaeli riu ndia Mikaeli mukura maitu abalisa wa mena Mikaeli tondu marari ndugu muno riria maitu ahotirwo muno akinjita kuri Friday ngimuthi ngimuhe irio akinjira Ndiragu ni Ndiragu na muthondeke atia ni ndingitoria ni kinya mbere ni anjirite Dithemba ndingimiona ni ngukua ona ni nogeta ni guikara ku guku ngikimira maitu ni ndingihota gukuohora akinjira ihe baba njohora ngimwira ni kindu kiria nguga ri to ndingiendire kumuonia kuhotwo ni ndamwirire ndigukuohora no nguga wendi wa Ngai wikike riria ndaumire ku o ndinukire mucii ndathire handu ngikombora kamukawa mangirira inigetha ndimuohore no ndiigua ngoro yakwa ikinjira ndikamuohore no ngikika mathabu kiriko magirite na Ngai na monaga social media ni ndandikaga nderaga Ngai Mwathani uririkane kiriko giaku na maitu kiriko kia maitu na Ngai kiarenda kaigua ruo so ngikira Ngai Mwathani angikona wonete ihinda riake ni ikinyuri wendi waku ni wiki atia wikike na Kairu
Kairu ni ndagitari wa kuria Kenyatta. Kairu ari ha? Kairu uka Kairu ma uka. Ni ndanathi thibitari nyingi no je ndathi thibitari ta ya Kenyatta gucokeria ngatho na ikoti ndere gucokeria ngatho. Muthuri uyu etagwo Kairu niwe ndatigire maitu athiaga ndakoraga we mwene akihe maitu irio na giciko uguo na kwanja riria iguire ati ni wa mutitu na tondu mutitu ni muwi mutitu aturaga haha muiga kwoguo nio ithe akimuria weru wa Thaimoni we mutitu ni murwa nyina na mwecimu wa kanini imutu ni maana-ine akijira weru wa Thaimoni kimwira akimwira no uguo githondeke tondu maitu ni ari gathina kamwe ndakendie kuhutio ni mundu ataramenya ono ngiathire umugeithie age gukumenya ndangiakwaririe rira iguire uguo athondekirwo ni Kairu na Kairu thengio muno on behalf of our family. Thank you so much. Ngai akurathime ni tondu ura muranyitiriire maitu na thibitari ya Kenyatta tumucoke Mwai Kibaki tumucokerie ngatho cia mwanya tondu wa service ira muraheire maitu mutianogire na muthi na mbere oro uguo thengio muno. Thank you muno. Ria maitu rahurire Kairu thimu Kairu ndamuhoyaga update ajire uria maitu ahana muthenya ucio maitu ahurukire ndacokire kuo kindu thaithe tucio tuko Saturday nigetha ari ICU ndamutwara ajire Ndirangu Hebaki uko no yongekire atia Bishop Gathegea aria makono we basi runi ni riajaririe riajirire njokio nyumba njokio ngari-ini ngeruta kinya ngiona moko make ni maibu ndarahota kuhutia anyitirio bakeni ndikio iria kunyagwo gatoni kasisi kunyagwo keguonie ngimuhutithia iniuru na maitu aranyuaga bakeni ndanyuaga na majuru meri aranyuaga na iniuru rimwe so ndamwikirire iniuru rimwe akigucia agetua mata na hindu ariona kinyamu ngiona ni mata aratua na ngitara agikinyia maita matano ngimenya njamba ni andathima ngimira maitu tukona na kiroko na nie ngithie kiroko utuko ucio kindu ngihurira Kairu thimu muthenya ucio for the first time Kairu tari anjoera thimu ria mbere tondu ariga gwa kunjira atia no njikarite uguo ri ndona gathimu kageni ngainaina ndonire ka mbere goka gakiruta turukora gakiandika KNH ngiurwo ni hinya hau niho ndandikire ngiuga mundu ni akinya Bezowari ni handu hakurwo ni hinya na nie ngihurira mundia rugama mundu ucio kuri ndia kurirwo ni ucio we akihurira thimu akijira hari gathimu ndahurirwo na gathimu kautike na twari o thayo iyo tugithie ri tukiheo report uria twakorire ngimira riu nawe ri giukio karihe thiri tondu ndahurirwo gathimu takaria wekiri atia tugithina mundu eko ndani ndanyena guku no wira araruta na guku thutha twathire na ndani na twathi tugikora maitu uria arahurukire maitu uria ahurukire o uria aturaga anjira Ndirangu gakora njikaire o emutionye no gwa guikarite ru maitu ahurukire we mwene akimenyaga ati neikarite uturo wake nigetha njuge horo wa kaundu aka ndauturaga njugaga ka Mikaeli tondu ringi mu ni maugaga ati ni thakaga na muraika ti guthaka no hagikwo ni guthaka nake nigetha hote guteithia maitu ri ndaugite kaba thake nake tondu akindu iki kimwe tu ugo maitu atwite augite ati ni arenda gukua ndamuria ngimwira nitwacemanie na muraika na aranjira ati we ndugukunia kuogeire miaka 100 miaka 50 na tondu maitu ni ari maitu gutu guku gwake kuorio ni kuorite tene muno so ndaiguaga nakuo ndaikaraga mwena ucio ngahugura guoko akiugania we wa ruguru tagwo Mikaeli kajuria kwanyu ni kukamwira gacatha kwao wagicohe wa maithweri aigwa gicohe wa maithweri akaguruka tondu ucio ni kazini yake riu maitu kaundu kau ka Mikaeli goka ngimenya we ni ngukurehera mbeca ngimutwarira 10,000 muthenya umwe ngimera ici ndanengerwo ni Mikaeli kari wa ma riu maitu hau niho ambiriirie kuga oi munene nyongerera miakai aiko ni uriheaga mbeca tondu maitu nyarendete mbeca maitu nyarendete mbeca na gutie mundu thuire mbeca so maitu we mwene akiambiriria kwambia kugia na hope ya uturo ringi to cut the story short maitu we mwene arakuire akimenyaga ni mutungate na ni mwende he mutumia ndona haha he mutumia ucio haha uria he mutumia ucio haha ndamuona
aya soso uri mwega no waidi waidi Karenga aya uri waidi Karenga mutumia uyu Bishop Kariuki kuri hindi twari na Rumoro na Gitungati na mwecimu Kanini na mwecimu wa Rigathi wa Gachagua na Rumoro rugama wa soso mutumia uyu ngimuona ndahuraga mbica ngimuhura ena kondo akuwete aikarete uguo athikiriirie na nie ni kawaida yakwa ingiona mutumia mukuru stranded handu ni nyendaga kumenya niki thina wake ndayuririe maundu maita meri mutumia uyu eji yake ri ndagire gukorwo kiharo-ini gioteti na ena kondo either akorwo ni yake na ndeto ici cirario haha kana akohe na mundu atareire amuhe kamutu gituma mbica yake social media ngimekira Facebook ngimenya ni ndiretha mutumia uyu ni ndirenda kumenya kwao niku ni hakiri ciakwa cianjiraga mutumia uyu ni wa kieni andu atatu makinjira mutumia uyu ni wa tetu handu hagwitwo aguthi gaki na ria ndathire kwi mutumia uyu ndathire ngimukora ndamukorire ena mathina maingi muno mutumia uyu na ndamukorire ajirire na Rumoro athiite gwetha mundu ungimuhe kamutu katiguo wanjirire soso niguo ajirire na mutumia uyu ni mutumia mukeni muno na mutumia uyu ndamukorire na twana twiri tutathiite cukuru ni tondu wa kindu gigwitwo school fees na ni twa ciana ciake na ciana ciake ni nguo ciothe gutirio no mwe wiho mutumia uyu aumagaraga athiaga kundu guothe nigetha one mundu ukimuhe gia kuria tothi twika shopping njega muno na andu othe maruta indo cia mutumia uyu tumucokerie ngatho cia mwanya muno mwecimu Kanini tondu matuteithirie muno guthita mutumia uyu na mutumia uyu tukigia na kiriko nake ati ndakaumagara hindi ingi no kiria giatumire hakiri ciakwa cicirora mutumia uyu ni kondo tondu o uguo mutumia uyu athiaga no uguo maitu athiaga mucemanio wa chifu akuwete kondo tondu ni amenya no ariuma na bebe ngara ni cigana ni amenya ni ariuma na no uguo niguo maitu uyu aturerire koguo ni hakiri ciakwa cianjirire mutumia uyu ana thina otoria maitu ari naki ari naguo na nyiri ria ndiramuonire tamaka aumete o aguthi gaki otetu agoka guku gucakaya hamwe nani ndamuonire nie kwa maitu ngirira muno awete oka tondu ni murata wa Ndirangu mutumia uyu mundu tangecirire ati no ahote kugata tigiti wake oke acakae nani hindi ndirabatara soso thengio muno na no ndikuguragira kamutu onawe etiguo geithia andu murera inyuothe hari twaria kwanjitagwo Meridi Wanjiku wa Gakuha na ndi muhonoku ni nyenda Jesu ni kuhonokia ni ngenaga ni undu wa kuigua kiugo kia Ngai no kanitha yakwa no aidi no nie ndiegocaga na kanitha ndigocaga na Kristo uria waheire muoyo ndi mwega muno ni utonanire hindi ya Rumoro na ndathia kuhoya gia kuria na tariu ndire thitima ciaga kugura maguta tawa andu aitu nio na riu njugire guka guku Ndirangu ndangithika maitu itari ho nyumite aguri nikio njukire na njitire maitu ndona maitu nenderire muno na umyo naja nikuigua kieha kia maitu ucio na maitu ucio hariwe nie mwega thiini wa ritwa ria Jesu mutuo na Jesu no ndikwenda gutukirwo guku tondu guku ndikuwi ndigitite niguo nyinuke kuria nyumire aguri nikuo gwitagwo aguri ndakena ni inyue na ndacokia ngatho na ningenete muno kuona mundu wakwa tondu uyu ni muriu wakwa ni irigithathi riakwa riria ritari umuri no ni irigithathi ria Wanjiku ritagwo Wanjiku nie na ni mwega Mwathani ahonokie ndiga kurira ndukarire riu reke nguonie rimwe tathi haria he Kanini uria wina macicio ri uria wina macicio etagwo Kanini kega athi arutia haria raini ona tungiaga gwika undu ungi mutumia wa ngitaithika itihega acidi tathi haria oneyo kindu ni Kanini ucoke ogere hau hari methu uthie uguo hari Ndomi uthie uguo thiete hari Tundi uthie uguo hari Kariuki ukinyie hari Wanguku King'ori oneana indo unege mutumia ucio one cia kamutu ruka mweri uyu ri ndikwamba guthie thionengerwo indo hau ugakerewe maitu riu Wanguku
Wangũkũ nĩ kwenda gũcokeria kĩũria kĩu. No ũciare ciana na ciage gũgũteithia. To nginya igũteithie. No ũciare na iriganĩrwo nĩwe. Amba ũnengerwo. We ũcio nĩ aikare thĩ. Ũcio tigana nake na aikare thĩ. Na rĩu ũikare hau harĩa hecimiwa. Tondũ waneo indo no ũtũme ũgaragario na gũkũ barabara-inĩ. Rĩu ũikare hau rĩrigwo kũigĩra icio mbia. Iheo gĩtĩ hau. So rĩu nĩ ũguo. Mũtumia ũcio nĩ aikare hau nĩgetha arorerwo tũindo twake. Thengiũ mũno na njuge nĩ thengiũ mũno. Anjiriko nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũtuona kahinda kau. Maitũ nĩ arĩkĩtie kũhurũka na wendi wa Ngai nĩ wĩkĩkĩte. Mĩaka 120 hau nĩ haikare othe rĩu. So thengiũ mũno Anjiriko na njuge Ngai amũrathime nĩ tondũ wa kwĩna ihinda rĩu. Nĩ ndaigua ngoro yakwa wega tondũ ndaria kĩrĩa kĩrarĩ thĩinĩ wakwa na nĩ njũĩ nĩ kĩauma. Nimeongea imenitoka. Niĩ maitũ ndĩmũrekereirie. Maitũ ndĩmũrekereirie no nĩ ndĩrahoya Ngai tu. Ũndũ ũrĩa ndĩrahoya Ngai tu akahe maitũ muoyo tu. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩenda rĩu niĩ. Kĩu nĩ kĩnjiganĩte. Thengiũ mũno Ngai amũrathime.